Mũthako-inĩ wa beach volleyball, Naomi Too, Gaudecia Magoha, Brian Meli na Edward Kibet nĩo megũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra bũrũri wa Kenya gĩtarũ kĩa Africa mbĩtĩka icio cikĩambĩrĩria ũmũthĩ na megũcihũthĩra kũmatha mweke wa hĩtahĩtano cia Olympics. Magoha rita rĩrĩ megũthaka na Naomi Too mũgarũ na hingo ya macindano ma Tokyo Olympics rĩrĩa mathakire na Braxidis Agala. Brian Meli na Edward Kibet megũthiĩ na mbere na kwĩmathĩra tigiti wa Olympics marĩ hamwe. Wapi?